Konyita ogeni oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩ gũtũthie na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Arutwo matanyihĩire 40 kuma thukuru wa airĩtu wa St Joseph mwena wa Gĩtarĩ nĩ makorirwo makĩguthũkio thibitarĩ-inĩ mwena wa Kitale thutha wa gũkorwo makĩringĩka hĩndĩ ya mwaki ũrĩa ũrakorirwo ũgĩcina nyũmba ciao cia gũkoma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Wanja wa Mohoro arĩ na riboti ĩno makĩria. Thukuru wa St Joseph wa airĩtu na anake mwena wa Kitale nĩ ũheire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũtiga arutwo 40 na nguraro na gũkinyio thibitarĩ-inĩ wa Kitale Referral County-inĩ ĩyo. I screamed, and when I got out, to my surprise, it was one of our dormitories, St Monica, on fire. We were able to calm down the girls because they were in for their preps. The fire brigade was called in and we managed to contain the fire. Mwaki ũyũ wambĩrĩirie thaa 2 cia ũtukũ ihinda rĩrĩa arutwo aya mauma kĩrathi magĩthiĩ na mbere na mathomo mao na kũrĩa nyũmba ya airĩtu ya gũkoma ya St Monica's ĩhĩire na gũtiga airĩtu aya matarĩ onake. The dorm hosts 42 girls and they lost all their property. James Joka ũrĩa nĩ County Commissioner wa Trans Nzoia nĩ augĩte atĩ abitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo gwetha kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Kenya Power nĩ mareganĩte na riboti atĩ thitima nĩcio cingĩkorwo ci kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Preliminary investigations rule out electric fault. The investigations are being carried out by multi-agency team. And the Kenya Powers just confirmed to us that the preliminary investigations rule out electric fault as a cause of this incident. What that means is that I have directed the DCI and his team to make sure that no stone will be left unturned. That means that thorough investigations will be carried out to get to the bottom of this. Because this is a clear case of arson. Giripotera Gikuyu TV, Wanja wa Mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thukuru wa thekondarĩ wa Kerwa ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gikuyu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu no higĩtwo kumana na maũndũ ma manage gũkorwo makĩonekana thukuru-inĩ ũcio. Kũringana na riboti nĩ atĩ arutwo makoretwo makĩringĩka no ho gũkorwo makĩaria na thiomi itaramenyeka kũrĩa rĩu aciari a ciana ici mekoretwo makĩrũrũngana makĩenda ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Since the students started falling, no teachers address it. Wanakataa, tunaenda kwa ofisi ya principal na tufukuza, tufanye nini? We are suffering here. Hakuna kusoma, kukaa kama mtu ameanguka. Kazi yetu ni kuchukua watu tukipeleka nje. Kama jana almost 15 walianguka. Tungefanya nini? Kazi mwingine akisema mtoto wake wakati ameanguka, mtoto akiamka anamwambia alikuwa anapewa nini, nyama mbichi na damu. Na akaambiwa ati juzi jana alikuwa ameambiwa simambe pale kwa barabara ati ameitishwa damu. Na sasa ile wako kwa mji hawaanguki, lakini sasa ile wako kwa shule ndio wanaanguka. Na sasa hii shinda imekuwa too much. And therefore, after consulting the county director of education, she advised me to temporarily close the school for 1 day or 2 days for us to be able to investigate what the challenge is before the normalcy in the school. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩrugũrĩte mũtaratara wa kũrĩithia thamaki thĩinĩ wa demu ya Kiunyu arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuongerera irio thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Akĩaria gavana wa kaunti ĩyo nĩwe Mutahi Kahiga nĩ augĩte ũrĩmi wa thamaki nĩ gũkorwo ũrĩ ũguni mũnene harĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩa na oho nĩ gũkorwo ũkĩrehe ũthii wa na mbere. Wanja wa Mohoro na riboti ĩno makĩria. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ ambĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa ũkũria wa thamaki kaunti-inĩ ĩno ta njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩnina ng'aragu ona gũcenjia mũrĩre wa Mũgĩkũyũ. Kuja tu ili tuweze kuongeza
kupatikana kwa chakula ama kuwepo kwa chakula kwa watu wa Nyeri. Na pia ni vizuri wananchi wa Nyeri wabadilishe jinsi wanavyokula, kwa sababu imekuwa ni kwamba miaka iliyopita samaki hazikuwa chakula za kila siku kwa mtu ambaye ni Mkikuyu. Pengine alizoea mahindi na maharagwe, ugali, pengine viazi vitamu na viazi. Lakini kwa sasa tungetaka tubadilishe, kwa sababu pia tumelemewa na magonjwa makubwa yaliyo hapa ambao ni ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa saratani na pia ugonjwa wa kukimbia damu. Sasa magonjwa yale tunaweza pia kuyakinga kwa kula samaki au kupata proteni. Mufango uyu wambĩrĩirie Nyeri na kũrĩa megũkorwo makĩhũthĩra ciringi bilioni 8 kuma bengi nene ya thĩ marĩ kaunti ya mbere gũkorwo ĩkĩgunĩka na mũbango ũyũ. Benki la ulimwengu kama bilioni 8 ambao unatarajiwa kuanzishwa hapa Nyeri, na sisi tutakuwa mojawapo ya kaunti ambazo zitafaidika. Pia serikali kuu katika miaka iliyopita katika program ambao waliita Economic Stimulus Program walijenga na wakatujengea kama county na au kama mkoa wakatujengea Wamagana Fish Factory. Kwa hivyo maneno yetu ya kuja hapa kuanzisha mradi wa samaki sio mambo mageni katika kaunti hii. Lakini Kahiga nĩaugĩte atĩ demu ĩno ya Kĩũnyũ nĩ gũteithĩrĩria aikari a Nyeri gũkorwo makĩambĩrĩria biashara ona gũkorwo makĩyandĩka mawĩra. Siku ya leo tumekuja tu ili tuweze kuongeza kupatikana kwa chakula ama kuwepo kwa chakula kwa watu wa Nyeri. Na pia ni vizuri wananchi wa Nyeri wabadilishe jinsi wanavyokula, kwa sababu imekuwa ni kwamba miaka iliyopita samaki hazikuwa chakula za kila siku kwa mtu ambaye ni Mkikuyu. Pengine alizoea mahindi na maharagwe, ugali, pengine viazi vitamu na viazi. Lakini kwa sasa tungetaka tubadilishe, kwa sababu pia tumelemewa na magonjwa makubwa yaliyo hapa ambao ni ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa saratani na pia ugonjwa wa kukimbia damu. Sasa magonjwa yale tunaweza pia kuyakinga kwa kula samaki au kupata proteni kwa njia hii. Oho nĩmaugĩte atĩ kĩganda kĩa Wamagana ti kũhingwo kĩahingĩtwo, no nĩ harĩa gũkoragwo na ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha, na nĩkĩo kĩganda gĩkĩ kĩambĩtie kũrũgamio wĩra. Wamagana ya samaki itakuwa ikifanya kazi, sababu ni lazima tuelewa kwamba lazima tungepanda ndio tuweze kuvuna. Sasa ni wakati wa saa hizi tunapanda, msimu pia tunaendelea kuvuna. Kwa hivyo tumeshaweka wale samaki tuliweka, sasa wameanza kukoma. So hiyo kibanda itaanza kufanya kazi. Na ningetaka kuhakikisha wakulima wakaaji wa Nyeri ya kwamba hicho kibanda si ati kimeharibika. Kuna stima, kuna maji na repairs kidogo tu ambazo tunataka kurekebisha, alafu kianze kufanya kazi. Tutapatia cooperative nafasi, tutawashikilia tuone kama watatembea ndio waweze kuimarisha mambo ya ufugaji wa samaki na pia kutafutia vijana kazi. Ngiribotera Gikuyu TV, Jetawaja wa Mohoro. Maafitha a borithi kuma mwena wa Gikuyu nĩ moragĩte mũĩkũĩrwo ũmwe wa ũici thoko-inĩ ya Ndũma kũrĩ araiyaga nyama marĩ na ekũĩrwo angĩ erĩ arĩa marahotire gũkorwo magĩthara marĩ na nguraro cia rithathi. Ũhoro ũyũ ũkĩte ororĩrĩ mũingĩ wa mwena ũcio ũkoretwo ũgĩteta mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa gũkorwo makinyamario nĩ ekinaĩ arĩa makoragwo makimatharĩkĩra na oho kũmaiya indo ciao. Wamevunja ni butchery, wakatoka na nyama na walikuwa na bunduki bonoko na makasi ya kukata padlocks na vitu mingi. Si mara ya kwanza kufanyiwa mikola, hata wiki mbili kama 3 hivi iko wao watu sijui kama ni wao walikuja na wakabeba pesa, mtu wa butchery na mtu ya duka wakanyang'anya pesa na wakaenda nazo. Aikari kuma mwena wa Ithanga Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ makaĩte gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari kuma matũra maya gũkorwo makĩhũthĩra maĩ ma demu ĩmwe mwena ũyũ. Makĩaria marĩ na kĩeha kĩngĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko, kuona atĩ makoretwo makĩmahũthĩra hamwe na ngui, ũndũ ũmwe na mahiũ marĩa makoragwo magĩteithĩria maĩ-inĩ macio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mohoro Irũngũ wa Mwangi
aratutariria. Ino nĩyo mbica ĩrĩa ũracemania nayo hĩndĩ ĩrĩa ũracera ithanga gatanga ya mũhuro. Rĩrĩ icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa. Aikari a wodi ya Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmonanĩtie mathĩna mao ma wagi wa maĩ, kũrĩa andũ o hamwe na nyamũ monete kĩnyuĩrano kĩmwe na nĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Makwa nĩ Steven Nyoike. Andũ maĩ maya nĩ tũrataha maĩ mena gĩko mũno, na maĩ tũtirĩ na maĩ matheru. Maĩ marĩa tũrataha no mo ngui ciroka gwĩthambĩra, no mo andũ rĩngĩ maroka gwĩthambĩra maitho. Tondũ mũndũ nĩ okire gũtaha na mĩtũngi yake, ũkona nĩ ainamĩrĩra nĩ anjia gwĩthamba na maitho, na no mo tũrarugĩra. Na tondũ makũnene matininaga nyota, aikari aya matumaga thabarĩ kuma ng'ongo na ng'ongo na gũka haha muoroto ũrĩ kũnyotoka, na tondũ matirĩ wĩki gĩko kĩa maĩ maya matingĩkĩona. Mpaka wanyama wa msituni wanakuja wanakunywa, mpaka umbwa. Watoto wetu ndio wanakujanga wanadufu. Sasa iko na magonjwa nyingi, juu sasa hata iko na bilharzia. Na nimeleta ng'ombe kwa maji. Hii maji tunatumia inakunywa na ng'ombe, inakunywa na umbwa, inakunywa na hata watu. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wa afya hawashughuliki na binadamu. MCA wa mwena ũyũ augĩte thĩna mũnene mwena ũyũ nĩ maĩ, na hamwe na wagi wa bara, kuona ona marima mao ma maĩ nĩ matuĩkire na marĩa mangĩ makĩũma, na rĩu nyota ĩgakorwo ĩkĩmagũmĩra na njĩra nene. Tuna thĩna wĩgiĩ maĩ, tuna thĩna wĩgiĩ barabara, na mũno ngari ũhoro wa maĩ nĩ atĩ Ithanga ũkoragwo kũrĩ extremely hot mweri wa gatatũ na mweri wa kenda. Na tũrĩ gũkũ pointi ĩmwe ya gũgũthira handũ gũgũtirĩ njũĩ, gũtirĩ maĩ ma mũberethi, na borehole citũ nĩ thũku. Matũra ma Kagũkũ, Ngirĩria 1, Mũkundi nĩmo magũmĩirwo makĩria nĩ wagi mũnene, ũndũ ũrĩa morotete gũcũngĩrĩrio nĩ atongoria ao arĩa mameragĩra ciĩranĩro cia maĩ hĩndĩ ĩrĩa mekaga kampeni na maingĩra wabici makiriganĩrwo nĩyo kaimana. Chagua wakubwa wetu wametuambia habari ya maji wajatufikisha. Mwangũiria alituambia atatuletee maji, hakutuletee. Ngwĩciria nĩ muona maĩ maya nĩmo tũnyuaga, nĩ muona ũguo mahana. Maĩ maya tũranyua andũ na tũkanyua ngui, tũkanyua ng'ombe. Maĩ maya nomo marethambĩrwo nĩ ciana. Maĩ maya nomo ngui ciramĩa. Koguo nĩ tũnyuaga gĩko kĩingĩ mũno gũkũ. Tutinoretio ũguo othe nĩ ũndũ atĩ wa kũrĩa wega. Nĩ Ngai ũtũteithĩtie tondũ maĩ nĩ marĩkũ. Maĩ maya nĩmo tũtahaga, tukagũra ihiga rĩho twĩragwo nĩ rĩega rĩa gwĩkĩra maĩ, nĩrĩo twĩkĩraga. Na maĩ maya nĩ maikaraga ihinda inene mangĩgathera. Koguo mwana waku angĩkorwo anyotete kũnyua maĩ marĩkũ. Koguo no njũrie thirikari ya county government ithima citũ iria ithũkĩte boreholes ta ya Mũgumo, Kĩathani na nginya Gacagi, andũ aitũ mathondekerwo, na ngwĩciria nĩ muona atĩ andũ akwa nĩ macabĩte mũno. Ndobori ĩno noyo ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kagũkũ, niho aikari magũraga maĩ na marokaga o ruoro rwatema kĩroko gĩa thaa 11 kũbanga raini, na ta ũrĩa mwene ndobori ĩno aratũtarĩria nĩ amũkagĩra makĩria ya andũ 300 o mũthenya o mũthenya. Nĩ tũkoragwo na thĩna wa maĩ tondũ ta rĩu thikũ ici kwarĩte ũguo, mũtũngi tũrenderio ciringi 30, ũrĩa wendetie raithi ũgũrĩte hinya nĩ 50. Nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi ĩkuo bara no tũtionaga maĩ. Maĩ mokaga kwa wiki ta mũthenya ũmwe, kana tuge ta ona rĩu nĩ ta tũninĩte mĩeri 6 ũguo, rĩu tũronire maĩ na mathaa merĩ. Maĩ maracoka marathira, ona matinakinyĩra andũ aingĩ tondũ gũkũ nĩ Ithanga na nĩ kwaraga riũa mũno, no thĩna wa maĩ thiĩte naguo. Andũ mathiaga kwa Mũkundi nĩho he borehole na nĩ hanene mũno, nĩ ta kilomita ta 10 ũguo gũthiĩ kũu. Twara mwena wa barabara citũ nĩ njũru, kwa no kũhoteke no twĩre thirikari itũ tũteithie ĩtũthondekere bara citũ tondũ ti njega. Kwanja mĩbuteti nĩ mĩũru mũno tondũ ona nĩ kũrenda kwĩ kũndũ kũrenda tũtaraca, kũngĩ kũrenda nyamũ ingĩ cia gũkĩrĩra tondũ gũtirĩ. Thukuru nacio mwena ũyũ ikĩhũthĩra mathaa maingĩ gũthiĩ gwetha maĩ kumana na wagi mũnene, naguo thogora nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene. Arĩa maikaraga haraihu na ndobori ĩno makĩrĩhio nginyagia ciringi 50 gũkinyĩrio mĩciĩ yao o mũtũngi. Tondũ ta rĩu thikũ ici kwarĩte ũguo, mũtũngi tũrenderio ciringi 30, ũrĩa wendetie raithi
ugurite hinya ni 50. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Nema Wanjiru wa MWAURA yone riboti tugikiuga ni yake hetha nema andu aya ni magirwo kwa magiteithirio na mai matheru tono wakiona mai maria marakorwo makihuthira ni mai mari na giko muno makiri wana ngina ngui irakingira kuria mai ni theinie na teithiria okuo na magacoka magamatahano marathi kunywa nema tukihokia ati aria makirugamirire muingi wa mwena ucio thini wa thirikari ni meyokorwo makimateithiriria nema kwa ihinda riri mwiroreri tukwamba guthie imwe kwa imwe nginyagia wonjori-ini tumenye maria tuhaririirio ni mwandiki witu wa Cigi Wonjoria no Wambui wa Gakibe.